mundu wa thi gutire tuona ungi tawe tondu we Ngai witũ wi mwihokeku kumania Januari twanjanĩrĩirie nawe rĩu twe December ĩkĩinĩkĩrĩra nĩ tũhetũkĩte nginya nuthu ya December ũgatwarana nawe na ithuĩ tũtire tuona ũngĩ tawe tiga nĩwe Ngai. We could not have made it. Then why are we keeping quiet and saying, oh, nikurituhire muno, oh, nituguthira, nitugukua. No ria Ngai ye mwihokeku. Wajirie gukua Januari. Na no akinya mweri 18 December. Na ndori urakua. Ino tutirakua. Ni tondu Ngai ni mwihokeku. Riu tiga gweterera ati ni ugukuaga. Tiga kuga o ni ngaragu. Oh, ciana ngane ciekire. Riu guguthia atia. Oh, Ngai wako my friend. Akoro wanjetie gukua January. Na riu ni December. Please riu abai mumenye na mucokie nginya mabati na imindo na tarimbo cia kwenja irima ni tondu ithuĩ tutirakua. Thengio Ngai. Ni tondu we mwihokeku. Ithuĩ no twage rimwe na rimwe gukorwo turi ehokeku kuri we. No we ukoretwo wi mwihokeku kuri ithuĩ. Na tukagogoca na tugagucokeria ngatho. No tondu turi andu tũgũthiĩ ũguo tũkaga gũkorwo tũrĩ ehokeku. Tuohere mehia maitũ Ngai tondu nĩma we wĩ mwihokeku. Na tondu no wakuire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Nikio twĩ muoyo. Thank you so much. A very good morning. 18th of December 2025. TBT. The last one in studio. Hey! Shajamoka. This year. And all the glory be to God. Man. It has not been tough. It has been very good. 2025 you've been very good to us. 2026 najua utatumumunye. You will be the best for us. In Jesus name we pray. Amen. Acio nĩ mahoya marĩa ithuĩ twatega na tauga na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Amen. Amen and amen. Mũhiana atĩ nĩ mũkĩrire tũhinge tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ngĩtoka kĩmĩbingĩra kũrĩa gwĩtagwo Gĩthũrai gĩa 45 ndairenge tũmĩrwo mbica cia gũkorwo kũndũ kũu nĩ kũhatĩtwo na gũgaitwo maĩ karata mũthuri tiga kũikara ta mũhiki. Thank you. Ngaigua wega. Thank you kamera ndiuma ho. Karata mũhiki sina tabu igũrũ etereire customer amũbange nĩguo ngũthiaga gũkwĩra Gĩthũrai-inĩ kũhatirwo na gũitwo maĩ no tũkorwo gũitwo maĩ nĩgetha tũkahingĩra kũ mũthenya wa rũciũ 20014. A very good morning. Kameme FM on Facebook. Nyinyi mumekuwa watu wazuri sana nyinyi. Sasa alafu tena munapelekana hivi na wale wanaitangwa TikTokers. Manze thank you so much. God bless you so much. Silent listeners mamilioni na mamilioni, thank you so much. Diaspora fans, how are you? And thank you so much. Gayatoria mugiterete na mwende aria maroka na gũkũ bũrũri-inĩ metagwo Masama Bane. Karibuni kwetu. Thank you. Ngai nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ndakora na ndagũcokerera. Gũtirĩ mũndũ ũrakua kuma Januari na rĩrĩa arakua December. Akoro torete orere-inĩ please gotire kondo rathi. Akoro we ICU mweri eno gotire kondo ragethi. Ũragiũkĩra rĩngĩ. Akoro nĩ waharĩte na nĩ watahĩtwo na nĩ wahũrirwo na nĩ wahoyo no mũgĩtigana no kĩingatanio no gĩthirĩkanio gotire handũ tũrathi nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Amen. Na nĩ tũkuga atĩrĩrĩ na nĩ ngwaria ndĩ na hinya ũrĩa hetwo nĩ Ngai ngĩrũgamĩrĩra team Canjamũka. Yes. Atĩ mwaka wa 2025 ũkoretwo wĩ mwega no tũkũingĩra wa 2026. Yes. Makeria. In Jesus name we pray and believe. Amen. Muhiana atia ndareke kuhujia. Muraire atia. Ha, turaire wega muno. Good to see you this morning. Wajiko yana atia ni njitagwo wa Njoroge. Ni njitagwo wa Meme. Na nyendete Ngai nawe. Na ni njitagwo wa Njiko. Ndirakuona maitho ni ũramaitho na gĩcuma. Can you see me?
nawe wetagwo atia nie njitagwo Wanjiko Yes. wa cucu witũ na guka witũ niguo Yes. Ngai nĩ akũgitirite Ngai nĩ amenyereire mwaka ũcio ũgũtwarĩte atia Wanjiko mwaka mũgima mwaka ũcio nĩ wandwara wega mũno Yes. nĩ ndathoma maũndũ maingĩ mũno mũno Yes. ndakinya kũndũ ona itoĩ kana nĩ ngakinya kũndũ kũu ndacera ndacemania na andũ aingĩ wona mbeca na maitho nĩ Ngai Amen. nĩ Ngai watunguha waita guoya ndaraiha hallelujah warama God is faithful God has been faithful okuga what was the toppest this year and which was your lowest this year toppest was mastering yes ndarĩ na challenge tukianjĩrĩria mwaka na ũrĩa wahete challenge ĩyo rĩ o mũthenya njĩraga atĩrĩrĩ leo uko 3 out of 10 hiyo siku ingine leo at least tuko 5 lakini leo tukihinga mwaka rĩ leo at least ũrĩa wahete challenge aranjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkinyĩte handũ nĩ ũrageria harĩa ũkinyĩte yes well done ĩyo nĩyo highlight yakwa ya mwaka ũyũ the lowest Did I have a low this year? I think Dirari. All right. Dirari na low. Hi. Call me that again, baby. Honey. Yes. My highest this year, I think ngĩambĩrĩria mwaka nĩ gũcokera ndũgũ yakwa na Ngai. Na ũkĩhinga. Mbere ya Ngai. Aca. Mũne aterethaga. Na ũguo ndiaraga. Ndakũria no kĩhinga tarĩ. Mũne aterethaga. Ndinateterithia kwambĩrĩria na Ngai. No mawe. Hinga wakora nĩ nderethire. Kitu inaitwa kujipeana. Ahutĩcio. Akuna zai. Materetha na matiroka. Ngai nĩamenyagĩrĩra nĩkĩo itarĩ ndagwa. Don't worry. So the lowest was guteretha. Lowest. But we live to fight another day. Oh yes. Yes, we live to. Now tutira fight. Turoria atiriri. Yes. The highest ya ndogo yaku na Ngai. Ndogo yakwa na Ngai. The lowest. Juga mwako kirekireria ndaterethire hanini. Ukamake. No ndiagũire. Such is life. Yes. Wagwan. No guteretha. Thank you. Guteretha hani. Karibuni. What's your highest? The highest. Yes. This year 2025. Niko na deep friendship. You know there's just friendship. Yes. This year we got deep friendship. Na thikiriria gucanjamuka. Amen. Dereva danagia thi. Ndora tutubia. Na wathi matina tanga dereva. Ate dereva tiga ngomarogameria ngari hau. Na newe mũrĩu no tiga gũtengeria ngari na tutinagia na nathi. It was nice. Our friendship got a bit deeper. Niliwa feel more deeper. Nikawa feel sana. Kwa hivyo next year nyinyi sasa tuwekane pete. Mnasikia? Tuko engagement, tuko honeymoon. Yes. Muniweke pete. Sawa? Na sina lowest. Kurani Kafagara. Atuambia lowest. Sina. For real. Lowest for who? Sijana ulikuwa low. Kidogo jana. Na nani? Jana venye hebu iseme. Venye jana nani alisema? Jogwa Wasira alisema. Hiyo sio low. Hiyo ni ya wa Kenya. Hiyo ni ya kupita. Mimi siasa izipeleke low. Mimi. Hebu kula ugali ufunguke macho. Arĩa angĩ mahetwo magatamake higo kama itho. Arĩa angĩ makabagara. Higo kemeciria. Tiga kũnjugĩra ũhoro wa mũtũrĩre. Angĩra ndo ajugĩra. Abare tondũ nĩ kwenda kũhenania. Nĩ kwenda andũ mamenye nĩ ũtirekete kidogo makũhoe. Rĩu na gũkĩrĩ ũguo. My darling Kaswiti rĩa ngano ya Kabagara na ni original. Yeah. Imagine kuna mtu alitudelitia kitu yetu ya chai. Alingoa. Imagine. Juu anafikiri tunafunga leo. Shafunga mwaka. Ndani ya chai. Ukireherwo ni LNT. Motinajera dena kire wendo. Anegwa we smart. Aki uko smart na pink. Ana si smart. Jaiva pink lakini leo nimevaa wendo. Kuwakumbusha ni May. Ni 23rd May 2026. Na after party itakuwa 11 PM to 5 AM. Hadi najua menye mtakuwa.
mtakuwa kule Bedford Blues Rugby Club. Hata usomi. Sisomi mimi, sasa nasoma wapi? Tarehe ngapi? Itakuwa 23rd May. Sasa mimi nimesoma wapi? Na hiyo ingine itaanza mpaka 11 PM. Hata uko smart sana. Asante. Haya, tupatie shai ama muhae. Iru wajoroge witu mari. No ria bũrũri wa ikaire wena tũrĩa maku. Edige maka. Ndio tũrĩa maku tondũ wa rĩrĩ. No amenya andũ arĩa othe magitagĩra mũnene nĩ megũinũka. Mwathani. Yani? Andũ arĩa othe magitagĩra jeshi othe ya president arĩa makoragwo hau. Wote wanaenda nyumbani. Maeni. Nĩguo. Mũnene ira ararĩ na gũkũ Gĩthumo na araheo cham. Mwathani. Narekerirwo Gĩthitũ. Gĩa kũmũgitĩra kumana na ũru ũngĩ o wothe ũngĩmũkora. Kuma ndwari mĩkora bomu raino ndege gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmakia mũnene thaa ici tũraria nawe. Ate kuma ndege raino. Raino. Wa mũnyoro. Mĩkora. Ndege. Gũtirĩ. Nĩarekerirwo, nĩarakahirwo mwĩrĩ ũguo. Aracoka arahakwo tũmaguta. Mũne hakagwo tũmaguta. Ahuru andũ acio makaria. Mwathani. Rĩu tũraria nawe. Mũnene. Mwana nyamũ icio wĩkĩrĩtwo ũguo. Mũnene nĩ mũndũ ũiganĩte athiĩ nginya kũndũ ta Nyĩrĩ. Ategũtũmĩra ngari o yothe. Magũrũ. Akapia. O nĩarakahirwo. Eni. Mwathani. Wĩtagwo rĩu terepathĩ. Mũrĩ mũgwetaga mũkamuona. Wow. Rĩu atwarigwo atĩrĩrĩ, jeshi nĩ yake. Ĩyo nĩ gũkĩmũikarangia mĩaka mĩingĩ tarao. Ĩyo nĩ kũmũiga. Ĩyo nĩ ĩthiaga kĩndũ 150. Yagũtiga tũkinye Singapore, rĩu nĩndetĩkia nĩtũgũkinya Singapore. Nĩarakahirwo ta maka. By the way, I don't know. Yes, it happened yesterday. Yeah, all the best. Athondekirwo wega mũno. Nĩ tũrenda ona ithuĩ rĩu aya handũ ha borithi itigĩte ikĩũrũra gũkũ rĩ, tũthiĩ kuo tũgakahwo. Kaichamu ĩno yagwa. Ĩyo tũtangĩthiĩ kuo tweta Kenya. Kana tũkĩherwo ca. Mwathani, nĩ hakwo tũmaguta. Mũndũ hakagwo tũmaguta. Haho. Iha mũkonyo-inĩ. Hakagwo tũmaguta ũguo. Gacoka gakahwo. Gacoka rĩu makaria. Maũndũ igũrũ rĩaku. Rĩu we. Onda ũngĩka atĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩkua. Rĩu kose arahekirwo ũrĩa invisible. Ikamba-inĩ ndiũ ĩtagwo atĩa, he ũndũ ĩtagwo. He iho hakagwo. No weka mũndũ kahakĩtwo, gakĩrwo kahakwo na kangĩja gatingĩonwo nĩ mũndũ. Gakĩgeria na gũthuguma borithi. Kahũrirwo. Akatweterera yake. Wow. Tota ũkaga kũmuona ballot. Agĩkora acio nĩo makaĩte raũ. Araumire agĩikarĩire. Ndarire na ũru. Kũhiga wega. Ndarakairwo kwao. No makĩenda acio gũkĩra wao gwĩciarĩra. Na nona mũndũ ũcio nĩ ikarĩra ambatigire na kũrĩa Mathare na Kĩbĩra. Rĩu acio metagwo atĩa, nĩ arogi? Metagwo witch doctors. Nĩ aragũri. Nĩ ndagĩtarĩ. Okay. Nĩakĩheo wĩra State House. Aya, okay. Aya, rĩu thiĩ twakima hau tũgĩetereire mũnene rĩ. Nake mũnene witũ rĩ. Wa Pindulu. Ndĩragĩthombethire mwatũ. Kũ tũikarĩte ũguo rĩ, ũguo tũhorerete tũtarĩ na maũndũ rĩ, aretha mbica ya methu. Mũnene wanyu wa Pindulu mũnene wao. Indo wakiuga mũnene wanyu gũtukanĩrwo. Nĩwe nĩ arenda gĩtĩ gwitũ. Aretha mbica ya tene mũno ya methu mena mũnene wa bũrũri. Arekĩra nyamũ-inĩ yake. Arauga methu thaa ici nĩ arendia rũrĩrĩ.
Riu turaikara muno twetereire comeback twakerigwo kai metho atarona twatire tukirefresh haria metho ndaciri arari mathako arari mathako haria metho aroneire ri aramucokeria aramuria tiriri tumia kanua kau nekio gwaga na ite no wahonire nda wathie thibitarĩ rĩ ũrandĩkĩirwo methu ũgakũhinga rwaro ngĩkorwo nĩ akũhota gũithĩria cia metho na ndeithĩrĩrie cia iruga rĩao rĩ cia metho itũ ũthurĩithĩrie ciakwo aragũkiuga ndirona agĩithĩria cia ithemba rĩakwao matire gũthemba ena ithemba tire marĩ narĩo kũu ĩrĩ marĩire na kwĩyonera tũrĩ o hau rĩ mũrakoma aca tũtinawona tondũ mũrata guo ningĩ ũyũ wa Gatũndũ ũrĩkũ ũyũ ũrũragia IBFF kĩningĩeka nĩararirie arora maũndũ marĩa mothe mangĩtũma mũnene wa bũrũri agacoka rĩa kerĩ rĩ araugire nĩ tondũ rĩu augire aiguĩrwo tha araugire tarorai hĩndĩ ĩrĩa mũnene the fourth ari president rĩrĩa athire ICC munene wa bũrũri ũrĩa wĩho thaa ici nĩwe watigirwo gĩtĩ-inĩ na ndoire gĩtĩ kĩu kĩa hinya ithe mũtũrona mũndũ ũcio nĩ mwega rekei aikarĩre gĩtĩ two term andũ maramũragia atĩrĩrĩ mũrata wa Kĩrumba list-inĩ ya maũndũ marĩa mothe maramũragia atĩa atĩrĩrĩ mũrata wa Kĩrumba arata manego mata 2026 project iria ciothe mũnene eranĩire rĩ kwaga gũikarĩra gĩtĩ hĩndĩ ya ICC nĩguo gũgĩtũma tũmũthure kororia mũrata wa Kĩrumba no tũthiĩte wega ĩyo nĩ manifesto kumania na hau rĩ tũrakoma tareka tũrũgie ithaa tũcokererie na njorua ya kothi arataku no ndĩ yothe ona kaba metho nĩ mũrata wakwa no wega rĩ gũthiĩ wega na gũthiĩ uruti kwenda kwa mũndũ ningĩ arata maheanagwo nĩ rĩrĩ ngai ningĩ no mũkorwo kwanyu mũrĩ atano no atiagaga ũmwe umaga nja ya ũhoro mathoka thutha ũyũ maratũrĩte marĩaga mĩaka yothe ngĩmamenya matigĩthi mekĩrwo cham